Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nitukwanjia githomo kia muthenya wa umuthi na guthathaiya Ngai na rwimbo number 5 iria new. Nitoshemanĩtie toko nyumba yaku tumanaiduwe Mwathani Ngai witũ tũtonyete nĩkĩ mbere yaku nĩtũthikwe na tũnyitwe ndeto ciaku njega nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tũmbũre wĩya witũ Ngai ũtwohere tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene Ithe witũ mwega ũtũiguĩre tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. ciugo cia gututongoria cikuma Johana 6 kamuharika 35 ketuthome. Nake Jesu akimera atiri, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahuta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tauga nĩ wagĩrĩire, we wĩ Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Tũnganĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩgetha tũke tũgũthathaiye, tũke tũkũgoce, ona tũgũcokerie ngatho. Twahoya Mwathani tũgĩthiĩ kwambĩrĩria, presence yaku ĩgĩe hamwe na ithuĩ, na nĩgetha maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka, Ngai witũ twagũthaitha ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũnyite na guoko gwaku, na nĩgetha Ngai Ithe witũ rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tũriuga Mwathani nĩtũkuonete. Thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Tũrathime no twĩke wega Mwathani maũndũ-inĩ me mothe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Praise and worship.
Gĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte agĩkoma kũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩngũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga Mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũyũ nokĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie nĩkũgocaga rũcinĩ na ngũinĩre kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gatumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga Shangilia Bwana Yesu na makofi mazuri. Mũrũthi wa Juda, haleluya, mũrũthi wa Juda ũkakoro, mũrũthi wa Juda ũkakoro, ũka ũrathime, na woka nĩngũkena, haleluya, na woka nĩngũkena ũkakoro, na woka nĩngũkena ũkakoro yakwa, ũka ũrathime, ihota itarĩ nawe, ihota itarĩ nawe ũkakoro, ihota itarĩ nawe ũkakoro yakwa, ũka ũrathime, nĩwe mwĩhoko witũ, haleluya, nĩwe mwĩhoko witũ ũkakoro, nĩwe mwĩhoko witũ ũkakoro yakwa, ũka ũrathime, mũrũthi wa Juda, haleluya, mũrũthi wa Juda ũkakoro, mũrũthi wa Juda ũkakoro yakwa, ũka ũrathime. Gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci
niae kunene yona goteo yagereire kwa barario mawe koma mwadhani nema kugegania kunene yona goteo yagereire kwa barario ina gotire na gotire gotire ogetawe wewe kai monene amokera ogoshi siderune wage gotire na gotire gotire ogetawe wewe kai monene amokera ogoshi siderune wage. There is none like you, Jehovah. Twakuinua, twakuabudu asubuhi ya leo. Unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. There is none like you, Jehovah. We worship you, Jehovah, King of Kings. You mighty, you awesome, Jehovah. Come and reign in this place, Jehovah. Gotiri ogetawe ngai twakobalaria twagotera. You're awesome. Nekyo mbele yaku kegosho keriagadoe ni maweko manene ona makugegania nekyo mbele yaku kegosho keriagadoe ni maweko manene ona makugegania ina gotire na gotire gotire ogetawe wewe kai monene amokera ogoshi siderune wageire gotire na gotire gotire ogetawe wewe kai monene amokera ogoshi siderune wageire. Therũ Ngai nĩ wagĩrĩire mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩa mũno Ngai ona twakwambararia Jehova. O toguo twaina Ngai wombire igũrũ na thĩ. Ũkĩũmba nyamũ cia gĩthaka ona iria ci rĩera-inĩ ona iria cia iria-inĩ Ngai. Ĩkaĩ ũhoti waku ũrĩ mũnene atĩa Jehova. Twagũtĩa mũno na twakwambararia. Ngoro citũ inyihĩte mũno na nĩgetha we wonekane Jehova Ngai. Tuoka nĩgetha tuge we nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuoka nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkire Mwathani nĩgetha tũkwĩnyihĩrie. Ngoro citũ Mwathani irotuĩka cia kuona we Jehova Ngai twage kwĩona. Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci ona riri na gĩtĩo Jehova Ngai. Tuoka twĩ mbere yaku Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩmwe nĩ twagĩte gwĩka ta ũrĩa we wendete Mwathani. Twenyihia mũno na twahera mehia maitũ Ngai. Ona andũ arĩa Jehova Ngai matũkuhĩrĩirie mangĩgiria ũtũrathime Jehova rĩ nĩ twamarehe mbere yaku Ngai. Tũrĩ ta kanitha tuoka hamwe gũkwĩra Mwathani nĩ
tũrabatara tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthambie na thakame yaku theru Ngai na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Jehova. Ta bũrũri wa Kenya Ngai twenyihie mbere yaku Ngai. Twahera mehia matongoria aitũ, twahera mehia Jehova Ngai ma andũ arĩa ona marutaga magongona moru Jehova Ngai ona ithuĩ tũtekuona. Twaiga Ngai nĩ tũgũtũũrĩra Jehova Ngai tũteithie no tũtherie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai. Nĩ tũrĩ na ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, ona nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharabai-inĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa mũno Ngai ona nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, twakwambararia mũno Ngai ona nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũtĩĩa mũno nĩ gũkorwo ho na mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona gũkorwo ho Mwathani tũgĩgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, twagĩũka na mabataro maitũ mbere yaku Ngai, tũrore na ritho rĩa tha Mwathani mahoya marĩa mahoywo nĩ ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O mũndũ nĩ itũrũra ngoro yake Mwathani. Ngai witũ inamĩrĩria gũtũ gwaku gwatha Jehova Ngai, ririkana Mwathani, hingia mahoya Jehova nĩ tondũ nĩ ugaga rĩrĩa rĩothe twakũhoya Ngai witũ nĩ woiguaga. Gĩtũririkane no tũhingĩrie mabata maitũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Mweri ũyũ Mwathani nĩ tũraririkana Mwathani men's mental health, oh God. Ngai witũ tuoka mbere yaku gũthaithanĩrĩra athuri Ngai, maũndũ marĩa mana maritũhĩra na nginya rĩmwe mageciria kwĩruta muoyo. Ngai witũ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twetia hinya mwerũ na nĩgetha ndungata ciaku itũranie Ngai witũ, maririkane Mwathani maũndũ maritũha ona ithuothe Jehova Ngai, atumia, ayuthi na ciana Ngai, nĩ tũragũbatara mũno hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha Ngai. Tũteithagie kũririkana atĩ we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Twarehe bũrũri witũ moko-inĩ maku, tũririkane no twĩke wega. Twarehe kanitha waku mbere yaku Ngai, tũteithie gũkaga twĩnyihĩtie, tũteithie gũkaga tũcemete Ngai, na mũno makĩria tũgeterera kumanagia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana family yothe represented thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ, moritũ ma o family niwe umoĩ Ngai witũ, cerera o family na nĩgetha gĩkeno gĩkorwo kuo Ngai, na nĩgetha ona gĩa kũrĩa gĩkorwo kuo Jehova, o hamwe na gĩa kwĩhumba Jehova Ngai, ona indo Jehova Ngai itikage cia gũthomithia ciana, indo itikage Mwathani cia gũtũma family icio irũgame, na nĩgetha ũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku ũtuĩke wa gũsucceed thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũririkane Mwathani tũrĩ ithuothe nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ciothe irĩ kuo rogĩcitiga ũkĩambata igũrũ, na ndũigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na betha iria wombire. Ũrĩ igũrũ gĩikia maitho thutha, gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro, ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa, nĩguo harĩa ũrĩ ona nĩ goro. Hallelujah,
hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munyobi. Hallelujah, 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 hallelujah. Nidiendeiro nigai munene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munyobi. Ni uregete chiganagire na indosha gudira agitweka gai yakwa inene ingire agutura tene na tene nihoyaga horo gitweka ugido wakwa muturire nyuyu tonga wakwa wadafutega ona wa fedha hiyo duranire. Hallelujah, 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 hallelujah. Nidiendeiro nigai munene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munyobi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munyobi. Heta nueno, ni hatikano etage kuoshiria. Ekaruino, ikare ineru, nikerikaro ya woko nirira. Tuyanaga, heta nueno, ni hatikano ya woko sabidia. Rigaro akwa, wero yagire. Ira broko waku wataburuka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munene. Hallelujah, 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 hallelujah. Nidiendeiro nigai munyobi. Hallelujah, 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 hallelujah. Nidiendeiro nigai munene. Hallelujah, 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 hallelujah. Nidiendeiro nigai munyobi. Ate walio wamegora ona mihango itihore makubi noe oiria ura iradivo nikobe yakwa no gekebelana inare koro adono mamenge tindurigai wakeheridanyo nameteteke yora ni mana ukara ni maria makuhukara. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nidiendeiro nigai munene. Hallelujah, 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 hallelujah. Nidiendeiro nigai munyobi. Hallelujah, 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 hallelujah. Nidiendeiro nigai munene.
asifiwe. Ni mwathani ni atwendete na natwiciria na meciria mega na mathayo. Thank you so much, praise and worship. Tumahurire iruhi na tuhurire Ngai ucio mahete migambo miega. God bless you. Muthie na mbere kurutira Ngai wira. Tutaneta ciana tondu ni ihinda ria children's moment. Ni ingienda ihinda riri uhuru utan uhugurukire muthurio wothe wi giikaro giki tondu it is a very special day for our fathers. Ni ngwenda mu wish happy Father's Day. Yes, ni muthenya munene wa athuri aitu, baba aitu, guka and cause wote mahali mulipo. Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema mugitutungata. Etio makorogo the head of the house. Na mari the head of the house hena uria munene kumakira. Tondu twina baba witu wi matuini, arafu twina athuri aitu and cause aitu, guka aciothe. So it is a very special day kuri Father's Day in the house. God bless you na munyitirire micii. Ni ihinda ria children's moment. Ni nguria Elder Ndegwa oke na nigetha twarithie hau. Watoto, tafadhali kujeni. Na yule atafika hapa akiwa kwanza ndiye nitapatia nafasi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Trisha Madani and I have a song. Sing. Jesus, yeah, he has done it again. Jesus, yeah, in your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah, thank you. Thank you. Praise God. Praise God. Praise God again. Name is Jaden Matimo and I have a song. Omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa, asema Bwana. Yeye ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Jessica Mombi and I have a song. What shall I offer to the Lord to make him happy? What shall I offer to the Lord to please him? What shall I offer to the Lord to make him happy? What shall I offer to the Lord to please him? I may give him store my clothes, he may not take it. I may give him store my shoes, he may not take it. A loving heart, a patient heart, a humble heart, a caring heart, he will love. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Haniel Nganga and I have a member with us. Matthew 5:16. In the same way, let your light shine before others, that they will see our good deeds and glorify our Father in heaven. Thank you. Tuwapigie makofi. Tunataka tusimame ili tukiri. Nani atatuongoza? Na Kikuyu? Unajua Kikuyu? Eh? Hi, my name is Awadi. I have a son.
Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithire arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani Jehova Ngai Ithe witũ, nĩtwagũcokeria ngatho mahinda-inĩ ma Ngai witũ watũhe hamwe na ciana citũ, nĩgetha Mwathani tũkwĩre nĩ wagĩrĩire, tuge Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani we ũtũmenyagĩrĩra mahinda marĩ mothe, kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya. Ngai witũ nĩwe twatĩĩa mũno kahinda-inĩ gaka Ngai. Tũgagũcokeria ngatho ithuĩ ta aciari nĩ ũndũ nĩ ũtũhete ciana. Mwathani ũgatũhe ciana na ũndũ wa gũtwenda. Na rĩu Ngai witũ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio. Ũtũnengerete Mwathani ciana ici Ngai witũ, na ũgatwĩra Ngai witũ tũkũrerere. Ngai witũ Mwathani tũteithie gũkũrerera kũringana na ũrĩa Ngai witũ we wendete. Na Mwathani tũtikanatuĩke kũhĩtithia twana tũtũ Ngai, tondũ tũngĩgatuĩka kũmahĩtithia nĩ tũgekĩrwo gĩthĩi ngingo. Mwathani tũteithie tũtikanekĩrwo gĩthĩi ngingo nĩ ũndũ wa kũhĩtithia ciana ici Mwathani. Reke tũmarerage Ngai witũ na mĩtugo mĩega, reke tũmarerage Ngai witũ na kiugo gĩaku, nĩgetha Mwathani Ngai witũ gĩtũre kĩrĩ mũthingi mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ wega Mwathani Jehova Ngai nĩ ũmamenyereire rĩrĩa makumagara magĩthiĩ cukuru, na rĩrĩa magũcoka Ngai witũ nĩ ũmamenyereire. Tũkaririkana ciana ici tũikaraga nacio gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ, Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ ũmamenyereire. Tukaririkana arĩa tũtarĩ nao, arĩa marĩ thĩinĩ wa boarding school, Mũthamaki Ngai witũ onao tũgakwĩhokera Ngai witũ ciana icio, atĩ Ngai witũ nĩ ũrĩtuĩka wa gũcimenyerera, na nĩ ũcimenyereire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ ciana ici twacikabithia ciothe Ngai thĩinĩ wa thakame yaku Mũthamaki mwega, nĩgetha Ngai witũ ũrĩa mũũru ndakanatuĩke wa kũmona. Reke Ngai witũ matuĩke Ngai witũ akũgitĩrwo nĩwe. Mwathani twamahoera Ngai witũ kĩrathimo gĩaku, twamahoera Ngai witũ marathime na kĩrathimo kĩa ũũgĩ Ngai witũ, nĩgetha Ngai witũ ciana ici Mwathani ituĩke cia excel. Na Mwathani Ngai witũ, Mwathani wa muoyo, tondũ ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ ciana citũ ti cia kũrigia no nĩ cia gũtongoria. Nĩkĩo rĩu twaciathĩrĩria kĩrathimo kĩu gĩa gũtongoria thĩinĩ wa cukuru, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe, matuĩke Ngai witũ wa gũtongoria marĩa mothe mega. Ngai witũ matuĩke ya gũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Mwathani tũkahoya Ngai witũ, rĩu mahinda-inĩ magũthiĩ thĩinĩ wa Church School, Mwathani Ngai witũ tuĩke Ngai witũ wa kũmeka maũndũ mega. Twahoera arutani ao Mwathani, nĩgetha Ngai witũ makĩmathomithia, Ngai witũ mahe Ngai witũ kĩrĩa Mwathani magĩrĩirwo kũ-instill thĩinĩ wa ciana ici Mũthamaki Ngai witũ, na nĩgetha Ngai witũ ma-instill ũrĩa makũma-instill kiugo gĩaku Ngai gĩtũre Ngai witũ kĩrĩ tawa wao, nĩgetha matikanone nduma Ngai witũ rĩrĩa Ngai witũ magũtũra gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai witũ twamahoera ũmahe matũ ma gũthikĩrĩria, ona mahe meciria ma kũnyita maũndũ marĩa Ngai witũ magũthomithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu rathima arutani ao Mwathani, arĩa mamathomithagia thĩinĩ wa Church School, arĩa mamathomithagia kũu macukuru mathomagĩra, Ngai witũ marathime othe Mwathani. Reke Ngai witũ wĩra ũyũ marutaga matikanatuĩke a kwĩrira, nawe Ngai witũ tuĩka wa kũmarathimaga na kũmekaga maũndũ mega. Ona aciari Mwathani nao twamahoera nĩgetha ũmahe Ngai witũ indo ciothe cia kũrera ciana ici Mwathani, nĩgetha Ngai witũ matikanatuĩke a kwaga Ngai witũ kĩndũ ona kĩmwe Ngai witũ mabataire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Ngai witũ twamatũmana irathimo ciaku magĩthiĩ thĩinĩ wa Church School, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre managĩ, na managĩ nĩmo andũ arĩa nakũra.
ngoco thengio nĩ tondũ wa kipindi kĩu gĩa ciana nĩ ingĩ request aciari ihinda rĩrĩ ciana cioka midterm amwe nĩ mainũkĩte angĩ makainũka next week kindly rekei tũrore ciana citũ tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ siku nzuri. Bwana asifiwe. Tumamenyerere, tumarore wega na tuthiĩ na mbere kũmahoera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩini, nĩ ingĩ request kĩrathi kĩa psychology torĩa mũrona haha mbere. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa psychological class, guidance and counseling psychological class. Nĩo mekuo ũmũthĩ na nĩ ingĩ mahoya moke na nĩgetha to present a number. Mwathani agocwo, arutwo othe tũke nĩgetha tũinĩre Ngai. Oh
ũcio tiwe ũguo nĩguo ũrĩ ũguo nĩguo ũrĩ ũguo nĩguo ũrĩ rũgarũrũkaga rũcenjagia ũguo nĩguo ũrĩ ũguo nĩguo ũrĩ ũguo nĩguo ũrĩ rũgarũrũkaga rũcenjagia ũguo nĩguo ũrĩ. Ũguo noguo Mwathani arĩ, ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo hena gĩkundi ngũriganĩirwo. Poleni kwaya, nĩ ihinda rĩanyu.
Mungu abariki hawa wametunza, wameimbia Mungu azidi kuongeza nguvu. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kũnyita ũgeni na kwanĩrĩra na maũndũ ni our able session clerk Elder Mugambi. Yes, good morning. Praise our Lord. Nĩngwĩka kamweka ndĩmũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCA Mũkũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere na service wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. And may God continue blessing you. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ na our guest preacher, Evangelist Nancy Mathenge. Let's welcome her. Welcome from Theta Parish. Na tũratongorio nĩ psychological counseling class. These are students who are pursuing psychological counseling course, and we thank God for them. And these are not the regular students, they are adult students and who have other responsibilities, and they are able to do those courses. Let's appreciate them for the good work they are doing. Muthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na district services iria tigakorwo cigĩkĩka thĩinĩ wa district citũ. Koguo Sunday gũkũ no district ya Riverside ĩgakorwo ĩkuo. All the other people, we have districts where we belong. That is where toga fellowship na igakorwo a normal service in the district. So let us get organized so that will happen. Having said that, gĩkũyũ mũgeni nĩ rĩa mbere gũgĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie ũrũgame. Labda wewe ni mgeni umekuja kushiriki siku ya leo, tungependa usimame ili tujuane. Okay, we have a young gentleman on this side. Yes, praise the Lord. Hello. Hello. Ngai nĩ mwega. Iko ciothe. Ciothe. Ngai nĩ mwega. Ngũ Peter Sheila Kabuku. Mete mwena wa Gatanga. Gatũnyũ. Rĩrĩ nĩ rĩo rita rĩa mbere gũka haha. Na thaa ici ndĩraikara haha ũguo. Mũgũtha. Njugire tũnyitanĩre na inyuĩ tondũ thoma PCA. Kanitha wa PCA Gatũnyũ. Ya murathime. Asante hata kwa kukuja siku ya leo, tushirikiane pamoja. May God bless you. Feel welcome. Gũkorwo nĩ tũrĩthomaga biũ ũke na haha thutha veste tuonane after the service. Just get time you come. Waya mũtigũkaribishe ageni acio erĩ. We have our evangelist and our young man from Gatanga. Ndugu zetu katika ibada siku ya leo, tukamuabudu Mungu Muumba katika roho na kweli. Twawakaribisha ndugu zetu katika ibada siku ya leo, tukamuabudu Mungu Muumba katika roho na kweli. Asanti. Kĩama gitũ kĩa Vision Board no kĩrathiĩ na mbere gũtũharĩria na gũtũririkania ũhoro wa PCA Kasunguni nĩ kũrĩa Kitui County, kũrĩa tũranyitanĩra na members a kũu a PCA Kasunguni nĩ ũndũ wa gwaka kanitha mwena ũcio. Ni tuna members maheanĩte pledges ciao na kũrĩ maheanĩte pledges na igatuĩka into cash. So we have over 492,000 which has been raised. Our target is 2.7 million na no tũrehoka Ngai ya gũtũkinyĩria ho. 12th July nĩguo tũra purpose gũka raise that kind of amount near the first phase of the construction thiĩ na mbere. Koguo no tuwe jukumu ĩyo tuwe Ngai atũteithie pledges iria twaheanire cituĩke actualized into cash, onokorwo nĩ indo cia gwaka waheanĩte by 12th of July. Ngai atũteithie tũgakinyanĩria ũhoro ũcio.
Muthenya wa Wednesday ni tukoragwo na district fellowship 24th of June ni kuri na district fellowship. Koguo andu mathio na mbere gucemania ni etha tukagia na fellowship icio. Ni kuri na sport evangelism irahariririo 1st of August na our district ni rorio eheane mumembo omwe ni undu wa gukahaririria muthenya ucio wa sports. Ni etha macemania for all the members from each district tugaform kiama gia sports committee. Koguo at least by the end of the day let the district do that. Ni turi na muthenya wa muthi after the second service ni turi na parish finance committee meeting na ni muthenya wa muthi after this service aria magirirwo ku attend ni the finance chair, the secretary and treasurer of the session. Ni turi na CBM treasurer, all district treasurers, two parish group officials, that is the chair and the treasurer, at least 1/3 of the elders, the parish minister and session clerk are ex officios. Koguo turirikane mucemano ucio, it's an important activity of the church. Ni hari na need ya kwanjiriria counseling ministry within this church, the parish, na niturorio andu aria mekite called ya psychological counseling, diploma level and above, and maybe they have registered with a counseling umbrella. There is a counseling umbrella that does that. Marorio maheane maretwa through the elder district. Nietha mafagiro mucemani hamwe na ni parish minister nietha mahote kwanjiriria the counseling ministry. Our ikundi citu ni cirorio cikagiaga na structured meetings every quarter nietha makahota gutabania maundu maria magiriire magikundi kiu na makaririkanio. The parish committee is also very instrumental, that is the group representative, na ni makorio maharirie mafuku mao gwikinyira mwisho wa August ni makario marehe mafuku ma cash book na minute book. Kiumia kia JPRC ni July 12 to 19. Koguo members a JPRC mathio na mbere gukihariria because it's also another important calendar of event for the year. T groups adoro the mareka T ni marorio mathio na mbere kwihariria na 26 of July nio magakorwo magitongoria services ciothe. Ni turorio ni our presbytery tuneane annual report, parish annual report mwisho wa mweri uyu, na koguo tukorie ikundi citu he report ciao cia kwanjiriria October 2025 nginya riu June 2026 nietha tuhote ku put together a parish annual report. Koguo turoria by 24, that will be Wednesday, kindly all our parish groups kindly submit your third quarter parish report. Niundu nitwekaga live streaming ni twagirwo kugia na notices na ni igwikirwo nietha andu magakorwo me aware ati we film them as they worship, we take photography, we are live on Facebook and on other social media handles, and we are required to inform you as a data protection law that happens. Nietha mundu akiuga ndakiri aware, but that happens. We take your voices and also your pictures, your images, and they are live online, and it is good that we are made aware. But we will display those information or notices or strategic places within the congregation. Umuthi utora tumenyithirio na tuwe na walida ni atwiririo gura atongoria service. It is Father's Day. 10th May was whose day? Mother's Day. Even today we celebrate Father's Day. Just shout Happy Father's Day. Eni na aria makiri fathers ni maigua ona aria matakiri guku. Hii Father's Day iraturirikania atia? Wa mbere ni kuiciria uhoro wa our fathers, our fatherhood, our paternal bonds, our influence of fathers in family and society. Role ya mapreaga. Ni turi na point ithano tukuhaririria. Point ya mbere ni recognize na gucokia ngatho ni undu wa our fathers. We acknowledge the role fathers play in provision, protection, discipline, emotional support. Koguo kwi maundu maingi our fathers kana those people we refer to as fathers marutaga, but they sacrifice a lot. No twage kuo tukiona
no muthenya wa muthe tukaririkana mawira macio marutaga. Number 2 ni affirmation of fatherhood. We celebrate biological fathers, stepfathers, grandfathers, uncles or other male mentors who step into the fathering role. Kuri mundu hihi utahotire kuona baba wao kana atari ero baba wao, but there are those roles that were played by either an uncle or somebody who mentored you. So we celebrate those people, either they are grandfathers, they are mothers, they are uncles, and all that. Number 2 is strengthening families. The day encourages fathers to be present and be involved in their families. Kwista Dianeko ni psychologist na makauga mwana ukoragwo hakuhĩ na ithe kana umentagwo ni a father figure ni akoragwo na behaviors njega na agakorwo na kindu gitagwo self esteem. Koguo that father figure is also important. Just like we say mwana ukurite na both the mother and the father ni akoragwo na a different way of visualizing life with a higher self esteem than the other particular person. So we celebrate the father for playing that figure. Number 4 is the spiritual growth of a person. It is time to reflect of God as a father and call men to godly leadership in homes. Natukaririkania Ephesians 6:4 that fathers do not provoke your children to anger, but bring them up in discipline and instruction of the Lord. So as a father, we are the priest or serves the role of a priest and a role of disciplinarian in the home or in the society. Lastly, the healing and reconciliation. Kuria andu manahitania na the father figure na makaigua magitwaritwo uru. So it's also a chance to reconcile the strained father-child relationships or remember fathers who passed away. And kuria andu baba matikoragwo kuo ni mahurukirio na mwathani. It's also time to reflect and remember on those. So as we end, kindly remember to say a prayer and also to encourage them, encourage the fathers to shepherd their families and encourage them in faith, to grow in faith. So macio ni mutuma namo na Ngai wa mwe amurathime. District ya Sharon ni mukudio after the service. You meet outside at the referred car park. We are also happy that we are being led by the psychological counseling group. Na ni andu meruteire ni marathoma that course and they are adult. So there is adult student class and they are doing very well. But they also have a group leader and she's here. Let us clap for Mary as she comes. Karibu. Thank you, Elder Mugambi. Bwana akubariki. Bwana asifiwe kanitha. Ithuĩ nĩ ithuĩ arutwo no tũtikĩrĩ na uniform. Bwana asifiwe. Twambĩrĩirie June last year 2025 tũrĩ andũ 18 na noguo tũrĩ na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ twĩna andũ erĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ gitũ na matithomaga na ithuĩ, mathomaga kanitha ũngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwenda ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ tũthiĩte semester igĩrĩ. Thaa ici twĩ semester ya gatatũ ĩrĩa tũthiĩte kĩrathi gĩa kerĩ na kĩrathi gitũ nĩ fani tondũ rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ gũtũngana, koguo gitũ gĩtagwo hybrid. Bwana asifiwe. Tugakorwo twĩna online na hĩndĩ ĩmwe tugakorwo twĩna physical. Nĩ kũrĩ poea nĩ ĩraheana a certificate in a diploma in guidance and psychological counseling, na mũndũ ũngĩenda gũkorwo nĩ ekwenda gwĩka certificate, the requirement no gũkorwo wĩna KCSE D+ na mũkorwo mũrĩ andũ maybe 10 kana makĩria. Arĩa mangĩenda kũ pursue the diploma nĩ ũkorwo wĩna C- na ro ũguo mũkorwo mũrĩ andũ 10 na mũkorwo kana mo. Na ithuĩ tũgũthoma for 2 years. We have 5 semesters. Koguo tũtigarĩtie semester cigana? 2. Nĩngwenda kwaria ũhoro wa ũgima wa meciria no nditongoragia gĩkundi gĩkĩ ndĩ iki. Nĩ tũkoragwo na patron witũ na nĩngwenda kũmũ request Elder Miriam ageithie andũ.
Mathani agocwo. Ndikwenda kwaria maria njui ni ekwaria, no ni wega kuga uguga ni twacokanĩrĩirio ni kanitha niguo tuthome na we took a step of faith. Mathani agocwo. Woya ikinya ria witikio, Ngai ni atwaranaga nawe na ni akoretwo hamwe na ithuĩ, na tuge ni githomo kiega. Wa mbere ni ithuĩ giteithĩtie ithuĩ twerirwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe miaka 7 gũcoka nathi ni wewe umuthi. What you went through 7 years and below is what you are today. Na tukigwa twateithĩka mũno na nĩ tũraikara mĩciĩ wega witũ wega nĩ ũgĩ ũcio, na tukamenya ũrĩa tũgũikarania na ciana citũ, na tukamenya ũrĩa tũgũikarania na andũ kũrĩa twathiĩ. Na rĩu no ũremwo gũthoma, no harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga atĩ nĩ wega to embrace counseling. Mwaga rekei ndĩmwĩre Ngai okagira njĩra nyingĩ. Kwĩ rĩmwe nĩ mahoya na kwĩ rĩmwe nĩ kiugo, but there are times ũteithio ũrĩa enaguo wĩku. Mũndũ ũteithia tugaga gĩthũngũ gũ confront nĩguo. Elders no tũmũrĩithirie, mũtungatĩri amwĩrĩithirie. We may not be able, no nĩ mũgũkuorotera mahĩtia na thĩna wĩ haha, tondũ nĩ gũgũcokanĩria ndĩragũcokanĩria. Na twaga ku embrace counseling, mathĩna maya mũrona maumĩte kĩhumo meciria. Na society nĩ yacenjirie, irathimo nĩ irĩ challenges. Tarĩu gũkorwo tuokire na gũkũ Nairobi, Ngai akĩtũhe mĩciĩ, it has its own challenges. Ithuĩ kũrĩa twakũrĩire na aciari aitũ nĩ twacokanagĩrio nĩ aguka. Bwana asifiwe. Na baba mũrũ wa nyina harĩa nĩguo mwarĩ wa nyina ahikĩte na hau. Twathiĩ tũcokanĩrĩ gũkũ twĩ wika na ciana citũ ci wika. And that explains ona ihiko nĩ kĩci na thĩna. Nĩ tondũ set up kana society nĩ yacenjirie. Yacenjia tũcenjie na Ngai ndatũtigĩte ũguo. Aratwĩra nĩ wega ũgakiraga. To counseling rĩu ningĩ yatuĩkire nĩ ya mũndũ wĩna thĩna mũkĩru. Tũmĩassociataga na mwana ũkĩrire thĩna nĩ anyuire ndawa, harĩa atarĩ aranyua niho counseling ĩhĩtaga mũndũ. Mũciĩ ũthũkire biũ, harĩa tũgũcenjio hanini niho twagĩrĩirwo gwethaga counseling. It may be at a cost, but it is worth it. Bwana asifiwe. Amen. Mĩrĩ uge mau make. Tumuhurire iruhi wega. Mundekere ciugo cia gĩthũngũ ciarema kuga gĩkumĩka Gĩkũyũ. Munisamehe. Bwana asifiwe. Enda kwaria ũndũ mũnini ũgima wa meciria, na ngwamba ku define ũgima wa meciria. No itana define ena kĩũria the counselor ũratũbundithia agĩtwĩra twandĩke 5 things, na no assignment ĩrĩa ngũmũhe. Maũndũ 5 kana ona 4 ũngĩririkana wekirwo when you are 5 years and below. Bwana asifiwe. That's an assignment ndamũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ maigana 5 wekirwo wĩna mĩaka igana ũngĩririkana, tondũ maũndũ mau nĩ magũshapĩte who you are today. Bwana asifiwe. What is mental health kana ũgima wa meciria nĩkĩ? Kwamba kũ define na gĩthũngũ juge it is our emotional, psychological and social well-being. What is emotional? Emotional nĩ ũrĩa ũiguaga ta gũkena, kũrakara, ũcio nĩ huo emotional. Psychological nĩ muonere waku wa maũndũ kana matua marĩa ũtuaga. Social nĩ ũrĩa ũikaranagia na andũ. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kuga that ũgima wa meciria nĩ ũtũ-affectaga ũrĩa tũikaranagia na andũ arĩa twĩnao Ngai atũhete, either mũciĩ-inĩ, itũũra-inĩ, kanitha-inĩ, district-inĩ
kana ona ikundi-inĩ icio tũrĩ, ona kana nginya ona kũrĩa Ngai atũhete mawĩra ma biacara, nĩ itũ affectaga ona ũrĩa tũra feel towards the other person. Mũndũ ũcio ũngĩ ũmũkuaga atĩa. Nĩ itũĩkaga atĩ ona ũrĩa, you know, the way we handle ourselves, kana ũrĩa twĩkuaga. Bwana asifiwe. Hena maũndũ matatũ gwenda ũrore. No wage kũdiagonizewo. No wage kũdiagonizewo wĩrwo ndũrĩ na mũrimũ wa mental health or mental illness. No ũkorwo hena kaũndũ karagũthumbũra. Bwana asifiwe. Wage gũthimwo wonekane ta ũtarĩ na ũndũ wĩ mũrwaru. No meciria-inĩ hena kaũndũ karakũgia. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda tũnote. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda tũnote that ũrĩa physical health, githĩ tũtithiaga gym amwe na tũgateng'era, even mental health onayo, just like the physical health. Rimwe mweciria nĩ tũiguaga we are very strong, na rimwe nĩ tũkaigua nĩ tũrenda kũnyitĩrĩrwo. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda tũnyite nĩ ũhoro wa brain in the body. Atĩ meciria nĩ kĩĩga o ta kĩĩga kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa wĩna ngoro, o ta ũrĩa wĩna mahũri, noguo hakiri cihana. Nĩ inogaga na rĩmwe ũkaigua we overwhelmed na nĩ ũrenda gũteithĩrĩrio. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mental health yatuĩka affected, maita maingĩ he maũndũ tũremagwo nĩ gũkorwo tũkĩhingia. Nĩ ndatuĩte nĩ ngwĩka ũndũ kana nĩ nduĩte nĩ ngwĩka ũndũ, ũgekora ũndũ ũcio ndũrahota kũũhingia tondũ ũgima waku wa meciria nĩ watuĩkire wa kũ-affectwo. Sometimes tũkaigua twĩ overwhelmed, ũgakora mũndũ ũcio no kũrĩra ararĩra, kana mũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ isolate. The other thing nĩ burnout. Bwana asifiwe. Nĩkĩ signs iria ũngĩrora wone mũndũ ũyũ, this person is struggling. Ũndũ wa mbere, mũndũ ũyũ atuĩka aka-withdraw. Na ngwenda kũhũthĩra district, no ndinoiga mũndũ ũrĩa ũtokaga district nĩ ũrĩa struggle. Bwana asifiwe. It's a disclaimer I have put. Bwana asifiwe. Mũndũ ũyũ aka-withdraw. Nĩ mũrarĩ arata, ũkaona nĩ anjĩrĩria mũndũ gũgwĩka atĩa? Gũkũhepa, ndarenda mũtwarane. It is good kũrora kana mũndũ ũyũ ena kaũndũ rĩngĩ aragerera. Mũndũ agakorwo ena marakara ma naihenya, aretho kaũndũ kanini ũguo, provocation, kaũndũ kanini akarĩrĩmbũka tondũ ena maũndũ maritũ marĩa aragerera, agatuĩka easily irritable. Kaũndũ tũkanini nĩ mwahĩngĩca noro hanini, mũndũ ũcio agakorwo ndangĩka atĩ nĩ burst. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũrora, mũndũ akaremagwo rĩngĩ nĩ gũkoma, ndarĩ na quality sleep, kana nginya kũrĩa mũndũ ũyũ agakorwo ndarahota kũrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kũrora, karora rĩngĩ mwana ũyũ rĩngĩ nĩ arendaga, kana mũndũ nĩ arenda maũndũ arendaga. Tarĩu arĩa mathakaga football, ũkona mwana ũyũ nĩ arendaga mathako macio mũno, no ũgacoka ũgakora mũndũ ũyũ nĩ atuĩka withdrawn, ndarenda gũthiĩ ũndũ ũrĩa arendete, ũndũ ũcio ndaraweka. Mĩario yake hĩndĩ ciothe ndĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Atumũra kanua gake hĩndĩ ĩrĩa wothe araria ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuona ta Ngai amũtiganĩirie, ona ningĩ aga question, why do I live? Bwana asifiwe. Ũhoro ũcio ũngĩaga kũrorwo, ĩkoragwo ĩ opportunity njega. Meciria maku mangĩaga gũkorwo me magima wega, it is an opportunity ya gũkorwo na mental illness. Nĩ atĩ ũngĩkorwo maũndũ-inĩ macio nĩ ũragerera. Ũndũ wa mbere, monitor your thought patterns. Nĩ maũndũ marĩkũ ũikaraga ũgĩciragia? Is it negative thoughts? Kuga nĩ watiganĩirio, kuga ndingĩhota, kuga nĩ mandigire. What is the thought pattern? Tondũ ĩyo nĩ ĩgũkũdetermine ũrĩa how healthy you'll be. Ũndũ wa kerĩ, rĩa wega. Tondũ ũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũrenda, even the brain nĩ need balanced diet. Ũndũ ũcio ũngĩ, have quality sleep. Koma wega. Nĩ twĩragwo anga tũkome nduka nĩ mathaa 8. Bwana asifiwe. Ũgakoma wega, ũkaigania.
Ũndũ ũcio ũngĩ, etha mũndũ mwĩhokeku, wĩitũrũre, tiga gũkira na ndeto iria, tiga gũkira na maũndũ marĩa ũragerera, wĩitũrũrĩre mũndũ ũramenya this person is trusted. Na nĩkĩo ũrona andũ aya, the 18 students marathoma ũndũ ũyũ nĩgetha tũtuĩke a kũrũgama ithenya-inĩ tũteithie the society. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo wĩ mũndũ wa kũhoya. The other thing, celebrate small wins. Nĩ ikinya rĩmwe weka, wĩhũrĩre rũhĩ. Bwana asifiwe. Wĩende, celebrate yourself. Tiga gweterera nginya repost social media tũgwĩkĩrĩra likes. Start with yourself. Bwana asifiwe. We celebrate we mwenyewe. Nĩngwenda kũũria atĩrĩrĩ, what can we do as the church? Bwana asifiwe. Na ngoiga atĩrĩrĩ, I have 3 C's. Mũnjĩtĩkĩrie ndĩcithome na Gĩthũngũ. The first one is change. Kanitha-rĩ, is this a safe place? Atĩ ningĩkorwo nĩ ndĩra-struggle, atĩ no njoke na ndĩitũrũre, atĩ ndĩragerera thĩna ũyũ na ndigatuĩke stigmatized, kana nduĩke nĩ ndĩrĩorotagwo, that I should not be labeled. The church should be a safe place. Harĩa ingĩkorwo nĩ ndĩra-struggle, ndokona ndeitũrũra, nĩ mũkũniembre, kana mũndũ nĩ ara-struggle na alcoholism, nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũiyũkia mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio atekũigua ta atahana ta ithuĩ na tũtegũtinda tũkĩmuorota. Bwana asifiwe. The other thing is care. Tarora mũndũ ũcio mũikaranĩtie. Just look at that person. Ũcio mũikaranĩtie. Nĩ ahana ta ara-struggle. Nĩ aronekana ta ena thĩna. But you don't know. That person ahota gũkorwo kĩũndũ kĩrĩa aragerera, angĩitũrũra ngoro-inĩ yaku, ndũngĩka atĩa? Ndũngĩgĩtiria. So let's take care of one another. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio ũikaranĩtie nake gũkũ kanitha-inĩ, ũrĩa tũraria, mĩario ĩrĩa ũraria, gĩkundi-inĩ kĩu ũrĩ, district-inĩ kũu tũrĩ, mũciĩ-inĩ kũu gwaku, itũũra-inĩ kũu ũraria, ciugo iria irauma kanua gaku, reke itige gũtuĩka nĩ ciugo cia kũhati mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Reke itige gũtuĩka nĩ ciugo cia kuongerera ruo rwĩ ngoro ya mũndũ, tondũ ndũngĩwona. Ingĩkorwo na kĩronda githĩ mũto mũkĩone? Ingĩkorwo ndĩ mũrwaru meciria? Ndũngĩmenya. Bwana asifiwe. So let's be careful. Nĩ atĩa tũreka na nĩ atĩa tũraria. We care for one another. Ũndũ ũcio ũngĩ, let's be present. Mũndũ angĩgoka akwĩitũrũrĩre, confidentiality is key. Bwana asifiwe. Ndeto ici akwĩitũrũrĩra, akwĩitũrĩra tondũ nĩ akwĩhokete. Tithio cia gũthiĩ kũhoya cai. Bwana asifiwe. Ticio cia gũthiĩ kĩama-inĩ kwarĩrĩria. Bwana asifiwe. Ticio cia gũthiĩ mwathiĩ mũcemanio. Topic nĩ yaũ? Nĩ ya mĩri. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akwĩitũrũrĩra, please maintain confidentiality. Bwana asifiwe. Tondũ akwĩhokeire atĩ we nĩ ũngĩhota kũmũteithia gũkua mũrigo ũyũ enaguo. Ti mũrigo wĩ mũgongo, nĩ mũrigo wĩ kĩ? Wĩ meciria-inĩ. Bwana asifiwe. The other thing, the other C, connect. Yes, nĩ tũrĩ encourage andũ gũkĩhoera mũndũ ũcio nĩguo. But is prayer enough? Mahoya nĩ enough? No. Ũndũ wa mbere tũmũconnect na Ngai nĩguo. But ũndũ ũcio ũngĩ, connect this person na a professional counselor. Bwana asifiwe. Now it is very unfortunate. Yesterday ndĩrathikire my cousin. And we have a pastor in the family. We have a bishop in the family. My cousin yagĩthiĩ akĩitũrĩre my cousin pastor and my cousin bishop. Eitũrĩra o mamwĩrire tũhoe. Bwana asifiwe. But the mũrigo ũrĩa arĩ naguo meciria-inĩ, onire wega mũtũrĩre nĩ wamũritũhĩra. He committed suicide on Wednesday. Bwana asifiwe. So I will encourage you. Mũndũ angĩũka na kwĩitũrũrĩre, fine, hoyai nake. Bwana asifiwe. But at the same time, muonererie kĩ? Professional counselor. Mũtungatĩri witũ akoragwo gũkũ hĩndĩ ciothe nĩguo. Na hĩndĩ ciothe nĩ tũprojectagĩrwo harĩa ũguo. For counseling services, there is a number. Gũtirĩ hĩndĩ Sunday gũtakoragwo na namba ĩrĩkũ?
takoragwo na namba ĩyo. So please reke tuteithie andũ aitũ, ona twahoya nao, let's connect them with the professional counselor. No ũkorwo wĩ hau, probably you are struggling, na rĩngĩ ona ndũngĩigua ta hena mũndũ ũngĩhota kwarĩria mũtungatĩri witũ ekuo. There is that number. Nĩ tũkwendete na nĩ tũrakũ embrace. Whatever you may be going through, just know atĩ twĩ hamwe nawe and you can get help. Bwana asifiwe. Mental illness, it is so real. Niĩ nĩ ĩhutĩtie. Bwana asifiwe. Na kwoguo wahota gũkorwo ũcio mũikaranĩtie, ndũĩ kĩrĩma kĩrĩa angĩkorwo agĩkatia akĩgerera, kana bato haro iria angĩkorwo enacio mũtwe agĩcigerera. So let's take care of one another na tumenyerere maũndũ marĩa tũreka. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe. Nĩ twaigua arĩa mothe twanĩrĩrwo, marĩa ũgũcenjia ũcenjie, marĩa ũkũhoera ũhoere, na makĩria mau twarĩkĩrĩrio namo kwĩrwo the 4 C's. Tuyatie manani na Mungu atatubadilisha na atazidi kutubariki. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta iheo iria Mwathani atũrathimĩte nacio. Tũgũtwarwo gĩkundi kĩu nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Deacons tũke narua, na niĩ nĩ nginyire Bethlehem. Niĩ already nĩ nginyire. Deacons Bethlehem ako hapa. Betheli uko hapa. Tumaini. Tumaini kana memba Matumaini aende. Sawa tuko sisi wote. Praise team nĩ mũgũtũhe rwĩmbo twanjie mwena ũyũ wa kwaya, twanjie kũrehe iheo citũ mwena ũyũ wa kwaya.
tuhoe hamwe. Tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mwekeo wa gũka nyũmba yaku, ona mwekeo wa kũrehe iheo citũ kũrĩ we. Tugacokia ngatho nĩ tondũ we Ngai gũtirĩ kĩndũ wagaga, na harĩ ũtonga waku wa na igũrũ nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra na biacara na njĩra ingĩ nyingĩ ũtũhete cia kuona kĩndũ gĩa gwĩteithia. Na nĩcio icio tuoya imwe tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tugacokeria ngatho Mwathani ona nĩ kũmenya atĩ maũndũ nĩ macenjagia, ona bũrũri nĩ ũcenjagia, ona economy nĩ ĩcenjagia, but you remain God. Nĩtũkuonete Mwathani ũgĩtũrũmbũiya, tũkuonete ũgĩtũririkana, twagwĩta nĩ ũtwĩtĩkaga, na Mwathani twabatara ũteithio na kũrĩ we nĩ ũtũheaga. Twakĩhotwo nĩ wendo ũcio waku na tũgagũkumia na tũgakũgatha na tũkahoya ũtũũre ũkumagio no ũcokagĩrio ngatho nĩ kona ciothe cia thĩ. Twakĩneana iheo ici na kũrĩ we tũkahoya irathime igĩthiĩ kũruta wĩra waku, ũrathime aya maruta, na kũrĩ oho meho marũgamĩte na taithi na special thanksgiving marehe na kũrĩ we. Na tondũ Ngai ũtĩaga kiugo kĩaku na ciĩranĩro ciaku, maũndũ mau wĩranĩire marohinga mĩtũrĩre-inĩ yao nĩguo matũre magocaga na makumagia rĩĩtwa rĩaku. Wĩgocithie na andũ aku, nĩtweneana harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. No tuthiĩte wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na gwata ihinda rĩrĩ rĩrĩa kinya na nĩgetha tũigue mathoma maitũ merĩ marĩa tũkuona kuma ibuku rĩa mbere. First reading nĩ kuma ibuku rĩa Ruth chapter 1 from verse 1 to 10. Rĩa kerĩ rĩ kuma John 6:24 to 36. Esther Kamande ni going to take through the first reading. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Otoguo twerwo niguo ati ibuku rĩa Ruth rĩrĩa rĩ na ithoma ritũ rĩa mbere, na nĩ Ruth 1 kwambĩrĩria hau kamũharika 1 kinyaga 10. Tuthome hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ marĩa atirĩrĩri bũrũri maciragira andũ, gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũmwe wa Bethlehemu Juda agĩthiĩ gũtũũra mũgeni bũrũri wa Moabi, marĩ na mũtumia wake ona ariũ ake erĩ. Nake mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, onake mũka etagwo Naomi. Namo marĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni, nao marĩ Aefiratha a kũu Bethlehemu Juda. Magĩgĩkinya bũrũri wa Moabi magĩtũũra kuo. Nake Elimeleku mũthuriwe wa Naomi agĩkua, nake agĩgĩtigwo na ariũ acio ake erĩ. Nao makĩgũrĩra aka thĩinĩ wa airĩtu a Moabi, nao ũmwe etagwo Oripa na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruthu. Nao magĩgĩtũũra kũu ta mĩaka 10. Nao Mahaloni na Kilioni magĩkua erĩ. Mũndũ wanja ũcio agĩgĩkuĩrwo nĩ ciana icio ciake cierĩ ona mũthuriwe. Nake agĩgĩũkĩra mena aka acio a ariũ ake,
nigetha acoke kwao oime bũrũri ũcio wa Moabi nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi nĩ aiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio, nake agĩkiumagara akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ a ariũ ake makĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Nake Naomi agĩkĩra aka acio erĩ a ariũ ake atĩrĩ, wĩthiĩrei mũndũ o mũndũ acoke nyũmba ya nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa na inyuĩ mwekire acio makuire, ona niĩ mwene. Kenda, Jehova aroetĩkĩra muone handũ ha gũikara mũhoreire o mũndũ wanyu mwĩ thĩinĩ wa nyũmba cia athuri anyu. Agĩkĩmamumunya nao makĩanĩrĩra makĩrĩra. 10 na nĩyo ya mũico. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, aca ni no nĩtũgũcokania nawe kwa andũ anyu. Amen. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Rĩtwa nĩ Esther Kamande otoguo twerwo, na Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ otoguo twerwo tũrarĩona kuma Johana 6 kuma 24 tukinyie 36. Arĩa mena physical Bible page 12. Rekei tũthome. Ũndũ ũcio kĩrĩndĩ gĩakĩona atĩ Jesũ ndarĩ kuo ona arutwo ake magĩtonya macua-inĩ arĩ kĩo igĩthiĩ Kaperinaumu gũcaria Jesũ. Na mamũkora mũrĩmo ũrĩa makĩmũria, Rabii, ũkire rĩ gũkũ? Nake Jesũ akĩmacokeria akiuga, ndamwĩra atĩrĩ oma, mũtikũnjaragia nĩ ũndũ mũronire ciama, mũkũnjaragia nĩ ũndũ mũrarĩire mĩgate mũrahũna. Tigagai gũtungatĩra irio iria ithiraga, tungatagĩrai irio iria cikaraga nginya muoyo wa tene na tene, iria Mũrũ wa Mũndũ akamũhe, amu nĩwe mwĩkĩri mũhũri nĩ ithe Ngai. Na magĩkĩmũria atĩrĩ, twĩkage atĩa nĩguo tũtuĩke nĩ mawĩra ma Ngai tũraruta? Nake Jesũ agĩcokia akĩmera, wĩra wa Ngai nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩhoke ũrĩa arekirie. Magĩkĩmũria atĩrĩ, werĩ, kĩmenyithia gĩkĩrĩ kĩrĩkũ ũrutaga nĩguo tuone tũgwĩtĩkie? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga? Maithe maitũ ma tene marĩaga irio iria cietagwo mana me werũ-inĩ, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ amaheire mũgate umĩte igũrũ marĩe. Nake Jesũ agĩkĩmera, ndamwĩra atĩrĩ oma, ti Musa wamũheire mũgate umĩte igũrũ, no nĩ awa wamũheire mũgate umĩte igũrũ ũrĩa wama. Amu rĩ, mũgate wa Ngai ona ũrĩa ũikũrũkaga umĩte igũrũ, ũgekagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ muoyo. No magĩkĩmwĩra, mũthuri ũyũ, tũheage mũgate ũcio o hingo ciothe. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Na nĩndamwĩrire atĩ kũnyona nĩ mũnyonete na mũtiĩtĩkĩtie. Mwathani arathime ciugo ciake, na marĩtwa makwa nĩ Jane wa Kamau, Ngai witũ amũrathime. Thank you. Nĩtũma appreciate nĩ gũthoma wega na njĩra ĩkũiguĩka. Rĩu nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngũmũria mũhingũrie mabuku rwĩmbo namba 42. Mwathani we ũhonokanagia. Tusimameni. Mwathani we ũhonokanagia, waki waku torere, tuikũrũkĩrie
ona tugithie kuigua kiugo giaku tukahe ati Mwathani Baba ndiguhehenja ngoro citu na nigetha cikare uria ungienda twerekererie mbere yaku maguru-ini maku nigetha utwaririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho twikarae ithe ndirenda kumugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muriega Mwathani agocwo haleluya amen nigenete muno nigukorwo ndi guku ndina ndagika 13 njega njihuru cia kuhunjia na icio ni ciganite Bwana asifiwe amen na ndiragoca Ngai ni tondu wa gukorwo ndina kamweke ka kurugama mbere yanyu ti kuria ndi mwega kumukira no ni Ngai kunyendekithia gacokia ngatho ni tondu wa Ngai ona utongoria wa kanitha for giving me an opportunity to have this pulpit. Jitagwo Nancy wa maitha wa mathenge ndi muhonoku Jesu Kristo ni Mwathani ngoro-ini yakwa hunjagia parish ya Theta mukiro uri ungi wa reri ndi ta evangelist kuo na ndiragoca Ngai ni tondu wa ihinda riri ndi muhiku ni hikitio ni muthuri umwe muthuri Amel na ni turathimitwo na ciana igiri na Mwathani ni akigocetwo ni undu woguo Bwana asifiwe. Our time is well spent na ni turagoca Ngai na ni tuguthie kuringana na uria Ngai egutuhotithia ni twathomerwo mathoma mothe meri wega muno na ni tondu kiugo gia gututongoria gikuga maga John 6:35 kiria kirauga ati Jesu niwe mugate wa muoyo Jesus the bread of life. Iyo niyo theme ya kiria ngwaria uhoro wakio thiini wa ndagika icio nini Ngai akuhe turaria uhoro wa Jesus the bread of life. Mwathani agocwo na tukirwo atiriri ni tukiganirwo turugano twanjagio na tene tene muno kana na nyu mukauga atia Gen Z matingimenya twetagwo tene tene muno kana agaturuga tuganirwo karugano na ithu tukauga itha koguo tene tene muno ri oh good riu ri he family ho turenda kwaria uhoro wayo muthi na iretwo family ya muthuri umwe no muthi to ni Father's Day muthuri ucio arorete wagiriru wa family yake otoria athuri aingi aria tura celebrate umuthi me muoyo na matari muoyo makoragwo makirora wagiriru wa family ciao muthuri ucio etagwo Elimeleki ri rigitauro riugaga Ngai ni muthamaki God is king na muthuri uyu ni tondu wa kurora wagiriru wa family yake muthenya umwe akirora itu na riera uria riahanaga thiini wa bururi uria maikaraga wetagwo Bethlehem ya Juda akirora akiona kwe kang'aragu kanjitie guka ni kwanjitie kwaga irio na akirora akiona nie ndiguikara haha ndore family yakwa ikirio ni thina akioya family yake akiuga mathie magacere bururi wetagwo Moabu na makiuma thiini wa bururi wa Bethlehem Juda ndenda kwamba kumumenyithia ati kiugo Bethlehem Juda gigitaurwo kiugaga house of bread kana nyumba ya mugate no muthenya umwe ri wa mithenya ri ni kwagaga mugate thiini wa nyumba ya migate muthenya goco kanitha nyumba ya mugate ri ni yagaga mugate rimwe na koguo ri Elimeleki akirora akiona mugate ni wajia kwaga there was famine in the land that is called the house of bread gukiaga mugate na akiona ng'aragu ino nie ndigweterera njurage haha na mutumia wakwa na ciana akiuma nyumba ĩrĩa ĩtanĩtio na mugate akiuma nyumba ĩrĩa ĩtanĩtwo na Mwathani agithie kuhoya uteithio thiini wa githungu kiugaga ati athire to sojourn sojourn kwiragwo ati ni guthie gwa kahinda kanini ucoke koguo Elimeleki ndathiaga gutura bururi wa Moabu no kiria atoiri ni ati we aumire nyumba ya mugate kuria atagirirwo ni kuma. Are we together church? Ati ni tondu ni kwagia kang'aragu kanini ri agikira murimo uria ungi wa fence andu aria metagwo fence sitters nigetha one kuria kwegega agikira mwena uyu ungi akarorekana kuu kwena bothi mwega na githweri tugaga kuondokea ngori akeherera hanini tu inyuĩ mũrĩo nĩ thĩna nĩ agacoka mwanjia kũgetha. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo athiĩte rĩ ecirĩtie athiĩ nĩgetha ahonokie family yake rĩ agĩthiĩ gũkĩrunda
athire ri thini wa miaka 10 ri tutiramenya abangite guthie miaka 100 agithie no thini wa miaka 10 ri family ri athiete ya mother father and children area tuthomithagia thukuru etagwo nuclear family ri igithira muthuri agekua ciana igekua na Naomi agetigwo eika bururi wa ugeni na atumia aria mahikitio ni ciana ciake koguo ri ni tondu wa kwaga mugate thiini wa nyumba ya migate ihinda inini gugituma muthuri uyu witanitio na ritwa ria Ngai ni muthamaki aume nyumba ya migate athi bururi utetanitio na Ngai ni tondu wa gathina kanini. Mwathani agocwo. Ndenda kumwira atiri muthenya wa muthi tondu na ndagika nini muno cia kuhunjia ati thiini wa mugate nyumba itanitio na Mwathani ri thiini wa nyumba itanitio na mugate ri thiini wa nyumba itanitio na irathimo ri at one time or the other ni kurigia atungaragu na ni gukoragwo nacio. Bwana asifiwe. Ni gukoragwo na ngaragu ya muthemba, ni gukoragwo na ngaragu ya kibesha, ni gukoragwo na ngaragu ya ureri, ni gukoragwo na ngaragu ya kihiko, ni gukoragwo na ngaragu ya kiroho na hindi ciothe turaga tondu wa ngaragu. Uraga andu aria mokire service ya mbere atiriri atiriria kwagia ngaragu ukoragwo ina options igiri, either to remain in the house of bread ona gutari mugate kana guthi mwena uria ungi uroreka kwina maundu mega ma kuoneka no ndeka kumwira atiriri muthenya wa muthi kanitha wa Mukuyu ungikauma thiini wa nyumba ya mugate tondu ni kwaga mugate kou wathie you will come back empty handed. Bwana asifiwe. Ati ni tondu ni kwagia ngaragu tariu session clerk ni atwira ni turanidi milioni 2.7 iria mutakinyitie nginya third. Uri kwi mundu wanjitie kwihariria guthi Moabu ni enje gubanga gataro urie guthama oke gwitu theta nginya ngurio ehituke tondu kwika ngaragu kanjia kuoneka gakibia kanitha wa Mukuyu ni njwe mwanjia kurania ori turarutire ingi ori turetitio ingi kare ithu turerutaga murenda warute ni tugukiuma theta tuke tumurutire kanitha gaitu kazombe ni twakire ithue koguo inyue akai kanyu. Bwana asifiwe. Ni kuri ikoragwo na ngaragu rimwe nyumba-ini itanitio na irathimo kanitha wa Mukuyu he hindi muri ikoraga mwina ngaragu but the issue is what do you do when famine comes? Bwana asifiwe. Naomi na family yake mageciria oneo ogi gutukira o uria na inyue mwikaga mukarora mukona mabangira fundraising mweri wa kenda ukauga ni urathie gicagi kuhanda na ugoka mweri wa 10 ugataririra wega ki Elimereku ugatua cio tio gikungira tondu Elimereku akiuma kou atwite inyue kuagai nyie mjachanuka mimi siwezi kaa hapa na ingori akioya family yake agithi bururi wa Moabu no kou we mwenyewe mukina kiroto giki we mwenyewe mwirishia nani ni njoi gubanga mathabu we mwenyewe ni wale wa mbere gukua bururi wa ugeni. Bwana asifiwe. Na ikaraga ciana ciake nacio cigekua mundu etanitio na Ngai ni muthamaki agathi gukwira bururi wa ugeni ni tondu wa gwiciria ati we niwe mugi gukira ithue turauga atiriri ona mathina moka guikara haha Mukuyu njeterere Mwathani. Bwana asifiwe sana. Turana tere thiini wa verse 6 na ndio media team ni makinukire tondu mahothaga ni mahothaga guku aingi matihothaga kwaya thank you mekuo mahithanagio uguo makinaga tukihotha ni kuina maraina tumagaikara thi aya guku ni ega mekuo. Turana tere thiini wa verse 6 nake agigiukira mena aka acio a ariu ake nigetha acoke kwao aime bururi ucio wa Moabu ni undu ari oku bururi ucio wa Moabu ri ni aiguite tero ucio muriganitie ni aiguire atia uria Jehova aririkanite andu ake akamahe irio. Hallelujah.
andu aria matigirwo Abimeleku agithie na andu ake nigetha we ahonokie muoyo wake na wa family yake agithie gukwira kuo aria matigirwo nyumba-ini tanetio na Mwathani hindi yo kwari na ngaragu. Biblia irauga Mwathani akimaririkana. Bwana asifiwe. Mwathani akimaririkana na akimauriria mbura na makihanda na makigetha na magetha macio ri na bũthi ũcio ri irathimo icio ri cigikinyira Naomi bururi wa ũgeni ahunyũkĩte onete kanyoni wa ng'ethe na ng'ethe ithe akamona othe Moabu tondu ni ehereire bururi wa irathimo tondu ati ni kwari na ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Naomi athiete akienda wagiriru no riu thina ri arauma kuria irathimo ire agathie kuria mutondo-ini wa mehia ageciria ati kuu nikuo Ngai ekumukora na ithu tugaga atiriri ni njiraga andu atiriri ati we no uthie na riria wathie toria Naomi ekirwo ni ngumwega gukinyagirira twarathimirwo mbeca icio twendaga cia kasongoni ri ciokire we na kuu Moabu twarathimirwo uriguaga twakire kare kanitha warikire wetereire ati wewe kuu nduragiika ugacoka haha na muhunyukire uhana wahunyuki aria mahunyukite hindi iria mahunyukaga. Bwana asifiwe sana. Biblia inatwira ati Naomi agicoka Bethlehemu tondu Ngai ni amuteithirie andu a Ngai ona tungigekora mehia-ini na mutondo-ini uria muriku biu wa mehia twikore ni twatondoreka biu na ni twakorwo twi mehia-ini there is only one way to go about it, turning back to God. Naomi ni ehetie na ageka uria gutagiriire no riria ekorire haria ekorire Biblia irauga she made a decision to go back to Bethlehem. Ndendire kumenya andu mekuga atia na ni maciaririe no nawe wathie wacoka no tugaciaria no itikira tugucoka tondu wa riri option iri wekiririku ugikwira Moabu ni gwitikira gukwira Moabu tutikarie nduke twarie tucoke tukire tutungate Ngai hamwe. Thina witu koragwo andu mekuga atia no tukuga no ukatu tondu waga gukari ugukwira kuu githe Biblia biashara yaku ndethirira Moabu muthuri waku athirira Moabu ciana ciaku ciathirira Moabu wetereire ki tutekwaria already twaritie uka come back to the house of bread ni tondu hau noho uteithio waku ungiuma. Verse 19 ituraga atiriria Naomi akinyire andu othe makianjia kwaria oguo ndakwira ni tukwaria tithua mbere mambirie na Naomi makimudiscuss makiuga ni athirire tondu riria mathire aihurite biu agicoka ndari ona kita tuhe verse 20 nigetha turikie. Verse 20 iratwira atiriri riu uyu ni Naomi ni acoka kuma Moabu nioka andu ni manjia kwaria ciake nake akiuga atiriri nake akimera atiriri tigai gucoka kunjeta Naomi njetai Mara ni undu Ngai mwene hinya wothe ni anjikite maundu ma kuhe ruo muno. Ngwira andu a githomo kia mbere ningenda kuona Naomi ndakinya matuire ko ni agakorwo kuo tondu ni nyenda kumuria ciuria cigana na ndimuria atiriri between you and God no watigite oki no riu haha wacoka wanjia gutwira uria Ngai agutiganiirie wanjia gutwira uria Ngai akuhete ruo na we niwe waumire haha ukihirira ruirigo rwa Ngai ugithie na nja riria wahunyuka riria shaitani agupepeta wacoka ukiuga no uria Ngai anjikite. When you see that God is far away from you, check who has moved. Maita maingi atukoragwo ni ithue tumite wega-ini wa Ngai tukeirigurigara tukehera haria Ngai na protection yake ikinyite tugathi gwetha uteithio kungi tugacoka tugoka tunikangite maguru tunikangite moko turutitwo maitho tutari na riri tondu ithue ni ithu twehereire Ngai. Mwathani atuteithie, Mwathani agocwo. Tukanjia kuga Ngai ni anjikite uru, Ngai ni aranineire biashara, Ngai arekire ona. But I want to thank God for Naomi. On
macamba ona mamwarĩrĩria okire akiuga mũkwaria na after 3 weeks mũnyamũkĩra na tũtungate. That is the spirit we want in a church. Ate ona gwathũka na kũrĩa, we can only run to God. Tondũ hĩndĩ ciothe twehera presence ni ya Ngai tuthiaga tukona maundu matari mega tugacoka turacoka tugithuaga no turenda kurikia na kuga atiriri. First John chapter 6 ria twathoma 24 to 35 ri ndĩrenda tu concentrate tu na verse 35 ĩrĩa iratwĩra atĩ Jesu niwe mugate wa muoyo. Kũndũ guothe tũngĩthiĩ ihuakanio cioka rekei tutige kwehera gukorwo ho-inĩ kwa Ngai. Let us not leave the presence of the Lord irrespective of the challenges that are in the church, irrespective of what we are facing in church. Kanitha rimwe ti kuhuthu, ni twaragĩrĩrio, ni tucambagio, ni tuimagwo microphone tuine, ni mathiaga na makaga gũgwĩta, ni mekaga maundu ukaiguaga na ugaturwo, rimwe ukaigua biũ tũtangĩthiĩ handũ. Ira ngĩũka wĩra he ngari ĩranjetereire stage ũrĩa ũrũgamagia ngari, ngĩtua gũkinya harĩa ngari ĩyo ĩrarĩ super metro ĩroka, na nĩkĩo nĩ twendete super metro ĩroka nĩ ĩrarũgama mbere ya mũndũ ũcio, mũndũ ũrĩa niĩ gwetereire ndĩrarora cierĩ ndĩrona nĩ ĩrĩkũ ũkĩingĩra, ndĩraingĩra super metro. Mũndũ ũcio nĩ aranjĩtirie kiugo gĩtanagwo gĩtarĩ kĩega, no niĩ haha ndĩrahunjia tondũ rĩu ndĩraigua atĩrĩrĩ, to nĩ anjĩta kiugo kĩu gĩtanagwo nĩ andũ matakorwo na nguo nyingĩ na haha Nairobi rĩ. Does that make me any less of a Christian? Tikaba ngĩũke tu kwa Ngai no mũkũmenyaga nĩ ndĩretirwo kiugo kĩu tiga ndamwĩra. Mũrahunjĩrio nĩ mũndũ ũretĩtwo kiugo gĩtarĩ kĩhonoku ira. No nĩ tondũ ndina concentrate na Moabu ũcio rĩ, nĩkĩo ndĩ haha ngiuga Mwathani nĩ atũrathimĩte, nĩkĩo ndĩ haha ngiuga no ngũhunjia irrespective of the challenges that are out there. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwarĩria andũ mĩthemba na tũcoke tũhoe tũinũke. Harĩ andũ mũthemba wa mbere mekoraga me thĩinĩ wa ng'aragu, people who are facing famine in their lives. Matekumenya ũrĩa mangĩka, na twĩta kanitha, how we handle them will determine whether they are going to go to Moab or stick in the church. Bwana asifiwe. Ati kuri andũ mekoraga kuri gwitũ theta he thukuru ĩkoragwo kuu gwitũ, na he mwarimũ ũmwe single parent wĩna twana twĩrĩ, na mũthenya ũmwe agĩkorwo ndarĩ na irio gwake, nĩ mwarimũ agĩkorwo ndarĩ na irio gwake, na oka thukuru tondũ harĩa mũtũrĩre wa mũkinyĩtie, agĩthiĩ akĩrora ciana iria ciakuĩte irio na itininaga wega. Ithe nĩ twĩkĩraga irio nyingĩ nĩgetha mwarimũ amũteithie kũrĩa, no we nĩ ũremagwo nĩ kũmwĩra arĩe gwaku, ũkamwĩkĩra irio nyingĩ nĩgetha arĩe thukuru na ndũrenda icoke. Rĩu rĩ niĩ ndanakorwo ndĩ mwarimũ, koguo he rĩmwe tũroraga tũkona he kana gatarĩ na macungwa ma kũrĩa ranji, no ũyũ waku ũmwĩkĩrĩire matatũ nĩgetha tũmũteithie kũnina, tũgakĩmagayania. No tũtimwĩraga rĩrĩa ndarĩ mwarimũ, ti rĩu ndĩmũhunjia. Koguo mwarimũ ũcio rĩ agĩthiĩ akĩona mwana wake ndagũtindĩra, akĩrora twana tũrĩa tũkuĩte irio nyingĩ citangĩninwo, akĩgaya tũnini, akĩgaya haha tũnini akĩhe mwana wake. We are talking a famine, tũrathi ũhoro wa ng'aragu to nĩ tũkoragwo mũndũ. So mwarimũ ũyũ akĩgaĩra mwana wake tũirio, no mwarimũ ũngĩ rĩ akĩona, agĩthiĩ ofici akĩĩra mũnene ng'ania nĩ araiya irio cia ciana, akĩheaga irio ciana ciake, na cirogutio ũkĩneneha mũno. Na mũrata ũmwe witũ ũguo agĩũka akĩnjĩra mwarimũ ng'ania ena cira ofici, tondũ gwake nĩ anjĩrire, anjĩra nginya ira ararugĩire ciana ũcũrũ ciranyua irakoma. Koguo mokire matarĩ ona kĩona breakfast matinanyua. Na koguo rĩ ithuĩ tũkĩrigwo nĩ atĩa tũngĩka, tũgĩthiĩ ofici itũ ya parish tũkĩruta kĩrĩa twagũrĩirwo kĩa wiki ĩyo, kamũtu kanini, tũrigo twĩrĩ, anga matumbĩ marĩ ma kũrugĩra mũtungatĩri ũguo, tũtandakire mũthenya ũcio tũkiuga ndekũmenya, tũkĩoya tuothe tũkĩmũnengera. Mwana asifiwe sana. Na tũgĩthiĩ mũciĩ tũkĩrana na ũrĩa twarĩ nake, we ũthi gwaku ũrute kĩrĩa ũngĩona gĩtegũkũhĩnjia, ũrehe tondũ nĩ ũru mũno mwarimũ agĩcira wa kũiya irio
no nĩ kũrarĩ na mararĩire. We are talking about a people in this church that are going through famine ĩgĩtũma macoke Moabu. Na Ngai atũteithie mũno twĩ ta kanitha tũmarũgamie, tũmanyitĩrĩre, tũkorwo ho twĩ nao nĩgetha matigacoke Moabu. Hallelujah, church. Ndĩna makũrĩ mũndũ ũraingĩtĩrwo school fees ya 2,000, no he mũndũ haha ũngĩrũgama nake na waga kũrũgama nake athiĩ agacioe kũndũ kũngĩ kwĩna Moabu. Praise the Lord. Ngai atũteithie atĩ andũ acio me haha maragerera ng'aragu-inĩ ya kĩũndũ gĩothe mangĩkorwo nakĩo nawe no ũmũteithie, rũgama nake nĩgetha kanitha wa Ngai ndũgacambe. Praise the Lord. Andũ akĩrĩ arĩa tũrenda kwaria ũhoro wao nĩ andũ arĩa we thĩinĩ wa nyũmba ya mũgate. You are already in the house of bread. No nĩ tondũ wa kwenda kũmenya kũu kũngĩ gũkoragwo kũhana atĩa, tareke ngacere Moabu nyone ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ũgathiĩ ũkauma nyũmba ya mũgate na rũtũrĩko, ũgathiĩ Moabu nĩgetha wone ũrĩa tũgwĩka tondũ ndũnoka kũina praise and worship. Ũgathiĩ Moabu ũkaigua na wendo gũkua ũtarĩ wathiĩ mũgithi, ũkaigua na kwaya no ĩine mũthenya ũcio, ũgathiĩ mũgithi wone ũrĩa tũgeka. Ũgathiĩ Moabu na rũtũrĩko. Ndenda gũkwĩra Moabu yo wathiĩ na rũtũrĩko, tondũ nĩ rũtũrĩko rwa gũtwara kũu. Ngai agũteithie mũno tondũ kũrĩ andũ magoka haha maunĩkĩte magũrũ ma kĩroho, maunĩkĩte moko ma kĩroho, matete kĩrĩgĩrĩro, mena tuĩkanĩrwo na mũndũ warĩ mũhonoku agĩcoka akĩgwa ũguo, kĩmũhunyo kĩrĩa ahunyũkaga, kĩrĩa ahunyũkia acio ngũmwĩraga. Ũgoka haha gũtirĩ mũndũ ũkakũmenya tondũ ũrĩa ũgakorwo ũhunyũkĩte, tondũ wa gũtiga nyũmba ya mũgate na rũtũrĩko ũgathiĩ Moabu. Bwana asifiwe. Let us take care of our own. Na andũ arĩa othe mathiaga Moabu na rũtũrĩko, we need you to grow up. Na ũmenye atĩ gũthiĩ Moabu, it is risking your spiritual life. Ero cio gĩtiga ũturutithia wĩra wa kũhaka nyaurangi kanitha-inĩ. Tũkũraga nĩ ũgoka fellowship tu ũkaga gũka intentionally wone ũrĩa tũgeka. Gũtirĩ ũndũ tũgeka, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, wethiĩ tu nĩ ngumu ĩgagũkorerera, ngumu ĩgagũkorerera atĩ kĩu wathiaga nĩgetha ndũgatũteithie, ũgoka ũgerie kũingĩra praise team ĩno ũkore mebangire. Ngai arehire andũ mainaga wega gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinaga, ũngĩona ngĩina kanitha ĩyo aini othe nĩ matĩrire, niĩ hakwa ndinaga. Na niĩ ona ũngĩhe, ona rĩrĩa wonire ndona microphone ĩyo nyanjirie gwĩtua nĩ Bible ndĩramũkorwo mwarĩkia kũinithia kĩndũ handũ mũraigua. Bwana asifiwe sana. No ingĩkorwo tondũ niĩ nĩ njũĩ kũhunjia, rĩu njũkaga njeragĩirwo nĩgetha ngore mũnjeterire harĩa njamũkĩhũragĩra thimũ kinyĩte ha. My friend, nĩ kũigua kaiguaga ng'ano. Tondũ Ngai ekũraise andũ matarĩ na shughuli na arĩa mathire Moabu. We nĩ kũigua kaiguaga harĩa Ngai agũtũkinyirie twĩ ta kanitha wa Mũkũyũ. Bwana asifiwe. And the last people that ndĩrenda kwaria ũhoro wao nĩ arĩa mekoraga nĩ mathiĩ Moabu, no ti kwenda nĩ gwĩkora arĩa tũkoragia ũhoro wa ng'aragu. Rĩrĩa mathiĩ na macoka maunĩkĩte magũrũ na moko na marĩa hunyũku, reke itũ ma embrace. Praise the Lord. Tondũ no aitũ na rĩmwe nĩ gwĩkora mekoraga, githĩ ndũĩ he handũ wĩkoraga, nĩ gwĩkora mekoraga rĩmwe. When the lost come back injured and bleeding, let us embrace them and take them back. Let us bandage them and help them heal. Christianity, noyo religion area, etigaga ado ao make bleed in the battlefield, na magoka makiugaga Mwathani we Ebeneza. May the Lord help us. Now, the last thing I'm going to say, and this is very, very real, ni ati ũngĩgekora Moabu na rũtũrĩko, ũngĩgacoka, whenever you will come back, hĩndĩ ĩyo waigua nĩ twĩkĩtwo maũndũ mega nĩguo ũrenda gũcoka, there are things
that you will come back, but you will have lost because you left. Ugiririkana horo wa Samson athire Moabu na ruturiko, akenjia kuingirana na kambuni njuru, akenjia guthie gutest hinya wake, tondu ni athie handu ni oraga muruthi na ndanakua. For your information, this is another sermon altogether, na ndirenda guthie kou. Samson was a Nazarite. Na nĩeritwo maũndũ matatũ ma andũ a Nazarite atagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wa mbere warĩ ndũkanakuhĩrĩrie kĩndũ gĩkuũ. Wa kerĩ warĩ ndũkanyanyue njohi kana kĩndũ kĩrũrũ. Na wa gatatũ warĩ ndũkanenje njuĩrĩ ciaku cia mũtwe. In Numbers chapter 6, those were the rules of a Nazarite. Na rĩrĩa Samson aciarirwo na akĩanjia kwĩkora ena hinya ũtahana, anjirie gwĩka maũndũ, aka break the first law na akona gũtirĩ ũndũ eka. When they were going to look for the wife, nĩũraririkana harĩa atarũranigirie mũrũthi, atarũraga mũrũthi rĩ, athiĩ nderi rĩa nyina ũrĩeka. Mũthenya ũrĩa ũngĩ mauma gũthiĩ kũrora mũirĩtu ũcio ndakũhikia rĩ, magĩcoka, the Bible says that he went to look at the carcass of the lion he had killed. Na agĩkora njũkĩ nĩ ciakĩte hau thĩiniĩ, na agĩikia guoko scoop okay, agĩũka akĩrĩaga na akĩhe aciari ake. Arora agĩthukia akĩona hinya ũrĩ ho, akiuga mawatho maya matiathondekeirwo niĩ. Praise the Lord. So he goes on to break the other vows, the vows of a Nazarite. Rĩrĩa ekorire agĩthondeka pate cia ũhiki wake, na ageta andũ anake arika rĩake thate nĩgetha marare kũu makĩina na makĩnyua. Biblia itũraga hĩndĩ ciothe ũgĩthoma vasi, ũgathomaga the culture of that day. Pate icio, mwene pate nĩwe wakoragwo wa mbere gũcama njohi ĩrĩa areheire andũ ake. So he drinks, which is a violation of the rule of a Nazarite. No agacoka agathiĩ akoraga Philistines ngiri ĩmwe na ihĩndĩ rĩa ndigiri, agethukia akona, I'm still strong. So when he breaks the last law of shaving the hair, remember when Delilah amwejaga, amuhenetie maita matatu, and every time he would talk about oge Johana mekada, akeohora, akeona gutiri undu tureka. Akauga eke, when he starts coming dangerously close to the truth, he's not even aware. Because he akoretwo agĩũka okahora agĩthiaga Moabu, agĩkuhagĩrĩria Moabu na maheni na gwĩ compromise na kũingĩra mehia-inĩ. When he was shaved, the Bible says ati okĩrire na akiuga, I will wake up like the other times. He did not know that the Lord had left him. Bwana asifiwe sana. When you go to Moab intentionally, you will come back. We are going to restore you. We are going to embrace you. We are going to love you. But just like Samson, there are things that will never come back. The strength of Samson came back, but he died a blind man. His eyes never came back. Bwana asifiwe sana. We have Jesus, our bread of life. And he's there waiting for us with open eyes, open hands, open arms, open hearts. Na ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, rekei tũikare nyũmba ĩno ĩtanĩtio na Mwathani. PCA mũkũyũ, andũ arĩa metanĩtio na PCA mũkũyũ, rekei tũikare nyũmba ĩno ona gwakorwo kwĩna ng'aragu, nĩ tondũ Ngai witũ no agoka. No akorwo thaa ici tũragerera ihinda iritũ, but our Lord will surely come and he will remember us. Biblia yugaga atĩ Ngai akĩmacerera na akĩmeka wega. Ngai nĩ aroka gũtũcerera na nĩ aroka gũtwĩka wega. No tuoneke ta ng'aragu-inĩ thaa ici, twĩta family, twĩta mũndũ kĩũmbe, twĩta district, twĩta kanitha, no tuoneke ta tũragerera ng'aragu-inĩ. But the Lord is surely coming to remember us. Na atũririkana nginya thũ citũ nĩ ikaigua, nginya arĩa matũtigirie nĩ makaigua, nĩ tondũ Ngai nĩ aratũririkana. Wewe hau wekorire Moabu intentionally or otherwise, Mwathani agũteithie gũcoka. Na ithuĩ twĩta kanitha arĩa macoka, let us embrace them. Let us help them heal. Nawe ũthiĩte na kũu nĩ ũtũrĩko, ũgĩcoka wahota gwĩkora nginya ministry ĩrĩa Ngai akũhete, kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete gĩathire na rũĩ wĩ Moabu. Rũgama itũhoe. Tũragũcokeria ngatho ithe witũ matu-inĩ nĩ tondũ wa mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria.
kiugo gĩaku Mwathani Baba nĩ gĩatũ challenge na njĩra nene atĩ Mwathani Baba we ũngĩenda tũikare nyũmba-inĩ yaku tũtegũtangatanga tũtegũthangania na Mwathani he rĩmwe twĩkoraga atĩ nĩ tũthire na tauma wega-inĩ waku tũgĩcoka Mwathani Baba tũgakorwo tunĩkangĩte tũgakorwo twagĩte ngumo twagĩte riri na Mwathani Baba tũgakorwo tũrĩ andũ matangĩrirĩrio. Jehova tuohere mũthenya wa ũmũthĩ na ũtũhe gĩkindĩrio gĩa gũikara thĩinĩ waku Ngai gĩa gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ona kũngĩkorwo kwĩna ũritũ ona kũngĩkorwo Mwathani Baba kwĩna maũndũ ma gũtũmakia na ituanda Ngai tũteithie Mwathani Baba tũhe wĩtĩkio wa kũmenya atĩ Mwathani Baba no ũgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na warĩa Mwathani Baba mangĩkorwo meng'aragu-inĩ ĩratũma maigue ta mangiuma gũkũ na mathiĩ magethe ũteithio kũndũ kũngĩ Ngai. Lord, we pray atĩ nĩ ũkũmarĩria na ngoro ciao Ngai na nĩgetha ma make the best decision ya gũikara magwetereire. You are the bread of life. Na nĩ tũrahoya atĩ Mwathani Baba nĩ ũgũtũhe gũkirĩrĩria maũndũ-inĩ mothe Ngai nĩ tondũ we Jehova ndũgatũtiganĩria na nĩgetha ũgĩũka kũrathima andũ aku Jehova, we are going to be counted among the number. Wiki ĩno tũkahoya atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ kĩrathimo gĩaku Mwathani Baba kĩrĩa gĩtaumaga thutha nĩ kĩeha gĩtwarane na ithuĩ Jehova na ithuĩ tũikare twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Mwathani amũrathime. Yesu asifiwe. If you are blessed of the Lord, say amen. If you are blessed of the Lord, say amen. If you are blessed of the Lord, and you surely want to say, if you are blessed of the Lord, say amen. Amen. Surely we have been blessed. Nani wamebarikiwa? Even me, I'm blessed. So, evangelist, God bless you so much. Kaya thie na mbere kukuhe hinya na gutungatira hamwe na family yaku. We are grateful. Ihinda rĩrĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twambanĩrĩirie nake twara tũmũhoire na tumefika kikomo ya service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na kwa kweli na kwa hakika tumeona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Tutanarĩkia ndikwenda kũinũka na ngeithi nĩkũhetwo ngeithi nĩ mũtungatĩri wanyu. Bwana asifiwe. Alinituma na salamu na bado ana enjoy leave. Mwathani agocwo. Rĩu ndamwĩrire rĩu tondũ andũ a psychology nĩ maranjĩrire njoke lazima no nginya ingĩra thire ndĩ bao. I humble myself na nĩgetha ngoro gĩikaro gĩkĩ, lakini ako salama. Alinituma na salamu na anawapenda na tutazidi kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte tutaomba alafu tumalizie na grace na nĩgetha tuinuke mĩciĩ gwitũ. Wacheni tuombe. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twacokia ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkire gĩikaro gĩkĩ Mwathani, rĩrĩa tũkire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩ ũkoretwo wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Ti-itherũ Mwathani nĩ tuonete guoko gwaku, ona makĩria tũkaigua ũgĩtwarĩria Mwathani kũhetũkĩra kiugo gĩaku. Blessed be the name of the Lord. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai, tondũ ũyũ nĩ mawĩko maku, ti ũndũ witũ no nĩ tondũ waku Mwathani. Kirĩrĩria gũthiĩ na mbere ũgĩtuĩkaga wega, ona makĩria Ngai Ithe witũ tũthiĩ na mbere na kũnyita kiugo gĩaku, na nĩgetha Ngai Ithe witũ gĩthiĩ gĩtũtwarĩte Mwathani, tondũ kiugo kĩmwe nĩ gĩcenjagia mũndũ. Tũteithie Mwathani ona wiki ĩno ĩgũka Ngai, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Walk with us and be with us and bless us, O King of all glory. Na rĩrĩa tũgacoka gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Tũrathime no twĩke wega na Mwathani ona makĩria ihinda rĩrĩ Ngai twarĩkĩrĩria. Ithe witũ nĩ tũrathimĩte na gĩkombe gĩa cai tũkũnyua, ona kĩndũ tũkũrĩanĩria Mwathani. Tũgũthaitha ũcirathime na ũcitherie, na nĩguo cituĩke ũguni thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Arĩa matarĩ tũgũthaitha maririkane na makinyĩrie wega waku, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Tũgũthaitha tũigue no tũrathime
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Ndĩrarikanio arĩa maracoka tondũ wa mũcemanio magũcemania kũrĩa hall. So God bless you. Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Praise and worship. Hoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩkio nĩ ndithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wake arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ maraya mbere-inĩ makairatia makwana mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno ciaguo hingo ciothe marũmagĩrĩra roho mũtongoria mũiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ hinya magĩtoria bara mũndũ witũ tiga kweyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhutanĩria na gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthĩrũ ndũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendagatia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo teke njũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtara ketagwo mathĩna nĩatũrire mathĩna na thĩna nĩguo tũgakinya waire arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũhũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na toro wa ithe witũ ũrĩa wetereirio na magĩ